Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Jeremia 18:1-6. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ikũrũka ũthiĩ mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na nĩngũkũheera ndũmĩrĩri yakwa kuo. Koguo ngĩikũrũka ngĩthiĩ kuo, ngĩmũkora akĩruta wĩra wake wa ũmbi. Na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ombaga kĩngĩathũkire, oyaga rĩũmba rĩrĩa ekũmbaga narĩo, akomba narĩo kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩa angĩendire kũmba. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ-rĩ, githĩ ndingĩhota kũmwĩka inyuĩ andũ a Isiraeli ta ũguo mũmbi wa nyũngũ ekaga na rĩũmba? Inyuĩ-rĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩtariĩ rĩ moko-inĩ ma mũmbi, noguo na inyuĩ mũhana mwĩ moko-inĩ makwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai wa Jakubu ena gĩkeno. Ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai wa Jakubu ena gĩkeno. We ngoro yakwa gatha Mwathani, ngũtũũra ngumagia Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa nĩ ndĩmũinagĩra, ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Icokia. Ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai wa Jakubu ena gĩkeno. Tigagai kwĩhoka nene, atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Amu athirwo nĩ mĩheo o yo enayo, acokaga o tĩĩri-inĩ mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira. Icokia. Ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai wa Jakubu ena gĩkeno. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũteithagio nĩ Ngai wa Jakubu. Wĩrĩgĩrĩro wake ũgakĩgĩa o harĩ Mwathani Ngai, o ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo. Icokia. Ũrĩa ũteithĩtio nĩ Ngai wa Jakubu ena gĩkeno. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga ũũ, ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ ndĩmũtuĩte arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:47 nginya 53. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ningĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta rũgara rũrĩa rwaikirio iria-inĩ rũkĩgwatia thamaki cia mĩthemba yothe. Naruo rwaiyũra, andũ makĩrũgucia hũgũrũrũ-inĩ, magĩikara thĩ, makĩambĩrĩria gũthurania thamaki. Iria njega magĩciĩkĩra ikabũ-inĩ, na iria njũru magĩcite. Ũguo noguo gũgakorwo kũhana ithirĩro rĩa thĩ. Araika nĩ magoka kwamũrania andũ arĩa aaganu kuma kũrĩ arĩa athingu. Arĩa aaganu makamaikia icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmoria atĩrĩ, nĩmũrataũkĩrwo nĩ maũndũ maya mothe? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ. Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, ũguo nĩ kuonania atĩ mũrutani wothe wa watho ũtuĩkaga mũrũmĩrĩri wa ũthamaki wa igũrũ, ahana ta mwene mũciĩ ũrĩa ũrutaga mũthithũ-inĩ wake indo njerũ na ngũrũ. Nake Yesu arĩkia kũheana ngerekano icio, akiuma kũu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩ atũmbire nĩ ũndũ wa wendo wake, na agĩtũiga gũkũ thĩ. Na kũgerera ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo, Ngai nĩerũhirie ũmbi wake. O ta ũrĩa mũtheru Paũlũ oigaga thĩinĩ wa Roma 5:8, atĩ Ngai nĩonanirie ũrĩa atwendete
nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Na o mũthenya Ngai nĩ atũheaga wega wake nĩguo tũhotage gũikara wendo-inĩ wake. No ningĩ ona Ngai atwendete ũũ, maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ tũrĩ o rĩũmba moko-inĩ ma ũrĩa watũmbire. Rĩrĩa twehia na twahĩtĩria Ngai, o ta ũrĩa Aisiraeli a hĩndĩ ya mũnabii Jeremia mekaga, Ngai nĩ atũcayagĩra mũno nĩ kuona mehia maitũ magĩtũhinga maitho, tũkaga kuona mũbango mwega ũrĩa enaguo igũrũ ritũ. Na tondũ nĩ Ngai wĩ tha, angĩona ngoro citũ nĩ iratebeba, ndatwĩroragĩra oro ũguo, one tũkĩmerio nĩ irima rĩa gĩkuũ. O ta ũrĩa rĩũmba rĩtariĩ rĩ moko-inĩ ma mũmbi wa nyũngũ, noguo na ithuĩ tũhana twĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai ndangĩnoga nginya atigĩrĩre ngoro citũ nĩ ciahanana na ngoro ya Yesu Kristo. Onamo meciria maitũ nĩ mahanana na ma Kristo. Na Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe angĩona njagĩrĩru nginya atigĩrĩre ngoro citũ nĩ ciathakara na ciatuĩka cia kũmũkenia. Kwa ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua Ngai agĩtwarĩria, agĩtwĩra tũtigane na mehia, ona angĩtũmĩra rũcamio rwa mũthemba o wothe gũtũcamũra, wendi wake na mũbango wake nĩ ithuĩ rĩũmba rĩa moko make tũtuĩke kĩrĩa arenda tũtuĩke. Ningĩ akenda tũmũkuhĩrĩrie makĩria. Tũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ciugo cia Efeso 4:22 nginya 24 iroiga atĩrĩ: no mũhaka mwĩyaũre ũmũndũ wa tene ũrĩa ũthũkĩtio nĩ kũrũmĩrĩra merirĩria ma maheni. Ngoro cianyu na meciria manyu no mũhaka cierũhio, na mwĩhumbe ũmũndũ mwerũ ũrĩa wombirwo ũhanaine na Ngai, oguo wĩonithanagia na ũtũũro mũrũngĩrĩru na mũthingu. Mũrata wakwa, ũũ nĩguo tũkũhota gũtũũra twĩ ciana cia ũthamaki wa igũrũ, ta thamaki iria njega cia gũikio gĩkabũ-inĩ. Nĩ tũkĩmenyererei na tũũmĩrĩrie na tũkirĩrĩrie rĩrĩa Ngai egũtũrũnga, na tũtue itua rĩa gũcokerera Ngai, nĩ amu gũtirĩ ũũru kana waganu o wothe ũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, kiugo gĩaku kĩrogĩa na mĩri na gĩkũre ngoro-inĩ citũ, nĩguo kĩgarũre mwĩcirĩrie witũ, na nĩguo mũthuthurĩrie witũ na mwĩkĩre wa maũndũ, itũteithie gũikara wendo-inĩ waku, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũũrania nawe tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kano rurumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kano rurumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kano rurumo kiesheko. Weteke wito rurumo, kano rurumo kiesheko.
witorurumo weteka witorurumo weteka witorurumo kanorurumo kiesheko witeka witorurumo weteka witorurumo weteka witorurumo kanorurumo kiesheko Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Weteka witorurumo weteka witorurumo kanorurumo kiesheko